na Ngai nĩ acokete icokia ũhoro-inĩ wao. Koguo andũ aya mwamona haha marĩ na wega wa Ngai, na Ngai nĩ amekĩte wega. Ngwendaga o mũmone oro ũguo, mwamona oro ũguo iothe mũkĩmamenye, na sisi nĩ tũrĩ haha. Karibu wetagwo ũyũ nĩ Ses, ũyũ nĩ mũtumia wa Karĩmi, ũyũ wetagwo Njogo, na ũyũ nĩ mũtumia wa Njogo, ũyũ wetagwo Karo, na Karo nĩ mũtumia wa Karangũ, ũyũ nake etagwo Karũga, Karũga nĩ the twin brother ya Kagema, ũyũ nake nĩ mũtumia wa Amos, na ũyũ nĩwe Amos, nako gaka getagwo Mũraya, nĩko kana ga Kagema, nake ũyũ nĩwe mũtumia wa Kagema, ndiganĩra Shiro wa Karĩmi. Asante. Ngai witũ amũrathime na amũhe thayũ. Ikarai thĩ nĩguo na mũtumia wa Kagema rĩu ndĩmuonanie eika. Ndakikana nĩguo na mũraya. Kuja, mũraya, kuja. Ũyũ nĩ mũtumia wa Kagema, na ũyũ nĩwe mwana wa Kagema. Na aya nĩo matũmĩte tũkorwo tũkĩgomana matukũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩgomana. O twendire gũthikana na tũthikane, Karangũ nĩ mũrathime nĩ Ngai tondũ nĩ arĩndi. Nĩ angĩarũgamĩrĩire mathiko mothe na tũthikane. No nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa mũtumia ũyũ na kana gaka nĩkĩo kĩratũma twĩke mĩcemanio ona ĩngĩ, na ũmũthĩ tũkorwo na andũ aingĩ ta inyuĩ mũkĩte nĩgetha ũhoro wa mwana ũyũ ũkorwo atĩ nĩ ũkũrorwo na maũndũ maikare wega ndagĩtarĩ. Koguo wĩ gũkũ na gĩtũmi gĩa kũrĩra kũrĩa kwamba na kũrĩra kũrĩa kuo nĩgetha mwana ũyũ ndakanone thĩna kana aigue ithenya nĩ tondũ wa kweherwo nĩ baba wao. Ndirĩ na ũhoro ũngĩ, ngauga Ngai witũ amũrathime. Aya othe mokĩte haha nĩ arata a bamĩrĩ ya na aingĩ nĩ arata a Kagema, na aingĩ nĩ arata a Karangũ. Aya othe mokĩte nĩ tondũ nĩ makwendete. Andũ aingĩ no marie maũndũ maingĩ, no rora kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩũnganĩte haha gĩũkĩte tondũ nĩ kĩrĩ bata na ithuĩ. Mwathani aromũrathima. Maũndũ igũrũ magĩikara. Gũkinyia hau mũbĩa, gwĩtĩkĩrie rĩu ũthiĩ na mbere, tondũ wĩ atĩ tũrona tũmaũndũ tũigana ũna tũkahotete kũhingia. Ona gwatuĩka gĩcunjĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mabata mũno nĩ tũhingĩtie, no nĩ harĩ ningĩ gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa bata ũrĩa mũnene mũno makĩria tũtahotete gũkorwo tũhingĩtie, na nĩ tondũ andũ othe nĩmokire na nĩ wendi mwega. Ndagũthaitha hũthĩka nĩ Ngai. Mwathani akũrathime. Let it go.
Amen, amen. Tuikare ile. Ndwara thibitari. Na kinjiro tondu twarakagia. Ko muthenya na mwiri atirika, ngimaka kema. Tugeria maundu maingi ngimaka atiriri, family ni ya bata. Muthenya ucio ni anjirire atiriri, wanjirio ni wa bata. Muru wa nyina na mundu ni wa bata. Koguo icio nicio ciugo iria anjirie cia mwico na kinjira ni tuhiuhe tondu ndathie ruiru kwa Karangu witu. Koguo Karangu menye Karema ni arakwendete na he was appreciating what you are doing for him. Na Ngai amurathime. Amen. Nĩ tũmenyithanagia na nĩ twĩtie nao. Ũyũ etagwo Naomi, nĩ tũthakaga nake kwa Wakairũ. Ũyũ nĩ Maina, nĩ boyfriend yakwa Regest. Ũcio nake etagwo Maina P. Ũcio nake etagwo Kĩega. Ũyũ nake etagwo Ticha Karo kana wa Kĩmũtho, nĩ tũthakaga nake onake. Kwĩna wa Biriha na Wambui. Ngai amurathime. Asante, asante. Nĩ kĩamba kĩrega o kũgeithania urugamirire potena wanju tafadhali komiti muleni ni kuria mathaa manyu but twakira ni mutuhete hivyo wakire gukuithanie tafadhali muriega ngiendia yugo ni wakirega no thiku ici maranjita wakire views na ngietika thiku ici ugo kage maturaga njiraga twacemanagia shuti-inĩ kwa dada Sara twacemania gũkũ nja no nĩ atũraga njĩraga wakiraga witũ wĩyũmĩrĩrie o hĩndĩ twacemania na githĩ nĩ tũrarĩ ihinda rĩa mũico gũcemania twacemania kwa Jeff Kuria tũgĩka interview so ningĩ ndambĩrĩire arabu agĩcoka akĩnjĩra ciugo ici wakirega tũhũre mbica nyone ya gũposti na ningĩ mũcokerie ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩka interview yathira tũhũrwo hau nja rĩu rĩrĩa ndirarĩkia tũtahũrirwo mbica no nĩ anjĩire nĩ tũkũhũrwo arĩkia interview tũgĩkorwo mathaa nĩ moru. Ngai amũrathime na ahurũke wega. Asante. Thank you. Anake acio kana airĩtu acio ciana icio nĩ citũ ndingĩhotire kũmagirĩrĩria